gũkũ thĩ mundu ni eciragia no korwo Ngai ona ndaramenya haria ndi na Ngai ni oĩ gwitũ ni Ngai ni oĩ karugongo ka haria haitu no ni ngwenda kwariria muthikiriria rucino muthi toria mothani ekirite thiini wakwa ndimwire ati Ngai ni akũũĩ we tondu ungitikira kumenya uguo ni ukuhota ku face muturire wina boldness andu ni mekenaga muno ni kumenyekana hihi taru mundu angimenya ni aina na Dr. Njoroge no kaundu wega twa mundu aigue wega no agicoka ningi amenya ni moina na governor wa kwao riu ningi ukaigua ni ababata riu agokimenya na munene wa bururi riu ningi akaigua ta kwagira muno no ni wega njuge Ngai we mwene hinya wothe mwathi na muthamaki wa thamaki uria indo ciothe ni ciake gutire mundu atoi na ngoda guthoma ciugo ibuku ria Isaya 43 na 43 muhari wa mbere mariko mugaga atiriri mwathani uria wakumbire we Israeli aroiga atiri ndugetigire ningukuhonokia ningwitite na ritwa riaku we wakwa ucio ni Ngai uraria ati mwathani Ngai uria wakumbire aramba gugucokeria kindu gia bata muno ati ni njui detail yaku one by one kumbwo ni kugatiriri hatire kaundu itara understand taru andu aria mombaga hihi thimu kana magathondeka ngari kana magathondeka okiria mundu athondekaga ni koragira ni arota ku understand kindu kiu inside out ono ngimutwarira umwire ngari ino yakwa kana thimu ino yakwa kana ino kindu iki yakwa kira behave undu fulani wiguaga ona takwirite muno ne ukwira kindu kiu ri thina ni muna tondu ni amiwi so Ngai araria kuga ati ni wa mbere ni ndakumbire na nikio arata kuga wega ndugetigire tondu one ngwina ritwa riaku we wakwa na rucini rwa muthi ni ndirenda gwitikia uhoro uyu Ngai atumanite kwi muthikiriria wa Muoroto FM tondu wa andu mithemba mingi ni kuri andu mako makigera maundu maritu na mageciragia Ngai ona ni arucire contact nao ni kuri andu makoragwo makitogora danacemania mundu kaigwa njuri ate wina Ngai ni aramenya maundu mara mathi na mbere muturina wako wina manie ni njui yo handu kai Ngai ariganirwo nini no wega kuga ona twiko turi andu aingi gucia currently thino rero ina andu kindu about 8.2 billion no andu acio othe uria mahana Ngai ni ahota kusearch mundu na akamuruta gatagati-ini ka andu acio thi akahota kumu identify gatagati-ini ka maundu no tuko turi aingi andu maragera maundu marituhite toria tuthomaga ibuku ria Johana 5 mandiko maragia uhoro wa ithunu andu maikaraga no he muthuri Jesu identified eragwo aturite gathunu-ini kau miaka 38 na Ngai ni ahotire ku identify mundu ni muikaru ha muno mundu ena suffering mithemba mingi na koguo akiariria Israeli akimura ndugetigire to ni ngui ona no ko ndu kindu rahitukira kiritu no ri kuri andu maundu ni hindi season yao injega no wega kumwira onawe Ngai ni akũũĩ tondu rimwe mundu no eciria atiriri uguo gwikarite ri hihi mwathani no corona ndaramenya ni kwagirire no Ngai ni aramenya ungiona no ko mwathani etereirie cokie ngatho no to ni akoretwo agikuona uria aragutwarire ikinya gwa ikinya agikuya na iguru na hii no njuge njira inya Ngai ayugaga ni atũũĩ nacio njira ya mbere God knows us by name Ngai atũũĩ na maritwa maitu actually ugo niguo arera Israeli ibuku riu ndathoma ati we ngũĩ na ritwa githungu kiuga I have summoned you by name koguo mwathani agitana akiuga Dr. Njoroge ni aramenya ni Dr. Njoroge uriku ona korwo kwi aingi metagwo the same name ni aramenya ndiraria uhoro wa mundu uriku hindi mwerire Musa thini ibuku ria Thama 33 verse 17 akimura undu ucio wahoya ri Musa arikia kuhoya mahoya maria hoyaga ingitikereka kuri we unyonie njira ciaku maruta macio Ngai akimura atiri undu ucio uga ni ngwika na ni ngukuhingiria tondu ni wamukirite gwitikirika mbere-ini ciakwa aicoka akimwira I know you by name ni ngũĩ na ritwa koguo mundu na muthikiriria o haria hothe urathikiriria Ngai akũũĩ na ritwa akũũĩ Njoroge uria makanika Ngai akũũĩ Njeri uria wendagia nduka haria rugongo akũũĩ na ritwa riaku in fact ungirora mandiko andu aria othe Ngai etaga ametaga na maritwa mao amwe na tutaiguite history yao no igua mwathani akiumira Ibrahimu akamwita Abraham
na tutio horo wao akamwita ona mundu wa kundu gutiganite na kundu gutari kuria Abraham akorego na ciarito gutiahoyagwo Ngai kwahoyagwo mihianano no Ngai amwina ritwa riake na ungirora Ngai ni andiraga na andu na maritwa tondu na uhoro wa Jesu riria agacoka twiragwo ni maritwa magetanu Ngai ni oi maritwa ona hindi Jesu riria arutwo ake thino ibuku ria Luka 10:20 akimera mutigakene ati daimono niramwathikira no mukeni atiriri maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo. In other words maritwa manyu mandikitwo iguru ona hari ndingithino ibuku ria Maraki hindi andu maugite matigotungatira Ngai ni mona ni tuhu no andu maigano na magicokanirira makiaria ri mbiecia ni mandikire list Ngai akiuga ati nyandikira maritwa ma andu acio umaige haha mbere-ini yakwa muthenya umuthi ndenda muthikiriria amenye Ngai to kuigua aigua ni ukoragwo kuo Ngai akûûî na ritwa riaku na Ngai Dr. Njoroge identifyaga ta muriithi na muriithi wothe mwega ni ng'ondu ciake na cimenyaga na maritwa macio mundu wothe serious no remi ndaugaga ati ndina ng'ombe 5,000 augaga ni ndiramenya ng'ombe nena iria ndwaru ni amenyaga ni ng'ania ndwaru ingi akuingira hwaini ni amenyaga ndina ingira tondu amioyo na maritwa. In fact andu aria marimaga professionally ona gacaũ gaciarwo kaheagwo ritwa specific na agekirwo tag na theke ngwire o riria Ngai athugundire ni ukombo noguo maundu makwa mabangire ritwa riu witagwo reke ngwire riari kuo mbere ya Ngai na ni ariui na in fact mandiko matura ate ona riria agacoka ni agatuhe maritwa mangi tondu rimwe maritwa mangi twaheirwo ri mangi still no marabatara kurutirwo wira nigetha magituike uria Ngai endaga no ndu wega kura muthikiriria God knows you and God knows you by name. Koguo ona agitumana ni aramenya aratumana kwao. Number 2, God knows you by destiny. Ngai kaige atumenyaga kuringana na destiny kugatiriri uria tuhana thini wa thi ya kiroho. Ni kuri maundu mundu wothe turaguku thi Ngai etikitie ati no uhingie. No imagine he maundu Ngai etikitie we no uhingie. Ngai he kiundu akumbire unique gitakoragwo na andu aria angi no tukorwo ituria tungatiri aingi no he kindu Ngai ekire thini wakwa gitari na tungatiri angi no nawe wi muhuri wa biashara no he undu Ngai yako he ugi wa biashara Ngai yakuhete atahete ahuria ciangia biashara na ikio nie njira mundu tiga kukofagia andu muno hoya Ngai umurie Ngai mubango wakwa ni uriku na mwandiki wa mafuku na muhunjia na kone unukirita Dr. Myers Mungu augaga ungienda kwimenya ndukorie copy iria ingi tondu no copy mundu athia kwi muthondeki wa kindu akiuria kindu gikiri wa kiumbite gikage atia ibuku ria Thaburi 139 verse 16 mwandiki ucio agocaga Ngai akiuga atiri ati ni njui atiriri we wa njui itanombanio mahindi-ini ma nda ya maitu na ukimenya matuko makwa mothe ugicoka ukimandika ibuku-ini riaku na njirenge ni kuga atiriri matu-ini mbere ya Ngai he ibuku riandikitwo Dr. Njoroge na ibuku riu ri ni riaragia maundu maria ubati gukorwo kihingia ona umuthi na ni ndahoera muthikiriria Ngai akuhingure maitho ma ngoro na ma kiroho wambiririe kuona ubati gwika atia mwaka uyu wa 2024 tondu he maundu ubati gukinyira aria macereirwo Ngai amagucie makinyange na ihenya nigetha mahote gukinyira destiny ciao na aria matari marambiriria ona Ngai amokirie so Ngai agikwariria na aku-address akuringana na destiny mundu wetagwo Jeremia 1 verse 4 and 5 mandiko maturaga ati na kio kia Jehova ikinyira Jeremia Ngai akimwariria kimwira atiriri ati itana kumba mahindi-ini ma maitu guori ni ndakûûî gicoka ngiguthura na ngikwamura itombitwo nigetha we utuike munabii a prophet to the nations wa mabũrũri koguo mwathani oĩ Jeremia nginya atari ũmbo koguo ona akimwaddress Jeremia ona agiciarwo Ngai ndararia andu arĩa makiona gwaciarwo gakahĩ kũhũrwo ngemi ciganona andu arĩa makiuga anga nĩguo kamundu haha kahana guka wao andu arĩa makiuga anga nĩtũgathiĩ kũnyua ũcũrũ tũgeka atia Ngai araddress Jeremia as a prophet na nĩkũrĩgua Jeremia ona aragirie kwĩra Ngai niĩ angire o mũnini etekere ndĩrakinya Ngai agabatia tũkanjĩra wĩ mũnini niĩ nĩ njũĩ wĩũ Ngai nĩoĩ wĩki
na gutira makania uraigwa wi kuhana atia season ino ni ndahoera muthikiriria Ngai amuhe revelation amuhe kuguukirwo Ngai agwitire wiki nigetha utigaye kwi address kuringana na situation iria wi thiini wayo wi address age kuringana na destiny ugatiga kwaria tu maundu o tunini ni ndahoya Ngai he mundu urumeta uria wari na Daudi aragia kuga ni aikono njurage muruthi na njurage nduba ona kimundu giki ino ni gigutuika time ino gigutuika time ya nyamu icio titi tondu woria njigana na tondu woria uranyona na actually muthamaki Saul agera kumwe atiri we ona ndui bara we ona nduri watu akamwira I know no he kindu kingi njui I am wired for this. Amen. Ni nguhoera muthikiriria muthenya wa umuthi Ngai amuteithie ku understand what are you wired for. Ni kuri possibility ni kuri maundu Ngai akuigiire nowe ungihingia no korona andu marathinika tha ici ni tondu wa mirimu na niwe wina ndawa na yo tinda yo kiuga hau ati ni ndiu no he kiundu kinyitaga uguo Ngai gwathambia gwiciria maundu agatungika o ambiriria kirio batie kwambiriria rimwe ndira ari andu ndiragera mangenagia muno na no ndimahoere Ngai amahe favor even na thirikari kona mundu akirogwa akambiriria gucinira macuma ati ni ndege arathondeka ya cuma ona yo mboka second igiri mundu ucio ekindu aranyitithania na ndahoya Ngai o muthikiriria hari ari mwathani amuhingure ugira mundu etagwo Gideon thini ibuku ria Judges chapter 6 Aisraeli mari thina-ini wa kuhinyiririo ni andu metagwo Amidiani na thini wa kuhinyiririo kou ri Gideon ni umwe wa andu aria mari ahatike muno mandiko mogaga athiaga ngano na githii kia kihiro kia ndibei ni kuga ndarenda inegene ndangienda kumenyo he mundu handu hau no riria mwathani okire atumite muraikari muraika mwitire atiriri jamba hinya nginya Gideon akiuria maundu mariko macio rari de jamba hinya na Ngai hamwe nani atia na twi thina-ini tondu Ngai nda ku address akuringana na hari uri in fact no ko kwi mundu tha ici ni gukombora arakombora na mwathani amwitaga Landlord kwa hote kona ni nyumbeo mugunda ucio neighbor waku ukomborete niho bati ukorwo wakite no we ona wageria kwiro wonaga ta gutangihoteka no Ngai na njira yake akuonaga uguo nikiri muona Ngai gwikira cioneki nditu ati ko tangioya mwana uria wandigwo thomithie karigo ndirathomithia wene na wakwa ndirahota ukaiguka ari atia kurathi ukaigua Ngai gwikira kiundu ko tangithie kanitha-ini kwanyu wiki ona nona ukarigo ndirathie gwika nona ndire no hoti ino ukaigua hari oriri titariguo no ni tondu Ngai araku address according to destiny na destiny no juge hanini ati destiny kuga there are potentials there are possibilities there is what you are wired to become potential kuga uhoti na thini waku na possibility maundu maria ungihota gwika he maundu Ngai abangite utanauma thino we ni ukahingia ria Johana aciaragwo ri mandiko matwiraga Ngai ariirie ithe wa Johana Zakaria akimwira ciugo cia akimwira ni mwana akimwira we ni wetikirikana ni ukugia mwana na mwana ucio agetwo Johana aicoka akimwira maundu maria mwana ucio agatwika akimwariria maundu manene na akimwira ni agacokia Israeli kuri Ngai riu Zakaria ararigwo atiriri ni wa mbere ona ndire mwana no Ngai akiona Zakaria arona ithe wa mwana agacoka akamwira mwana ucio ti mwana wa kawaida ni agathie mbere guthondeka njira ni tondu wa Mesia ndirenda kuga atiriri utanoka thino na gutira makania gokire atia kura rumoga niona ndaciarirwo nja ya kihiko niona njaiguire na ndiendetwo agakimahitia ona mami anjiraga atirie bangeirwo nio matabangite Ngai ni abangite ni uroka and he wired you for something na ihoya riakwa once again ukiumagara ukiarahuka ukihariria wambiririe kwamukira ugurio wa we mundu muthemba what is your destiny undu wa gatatu doctor na muthikiriria njuge uria Ngai atwi naguo he knows us by our address Ngai niyo ikuria tuikaraga address Ngai niyo address ya gwaku ona ikoro ndu iringi no tuge address mundu uge gwako na gutakiri ritwa kamufufuteti gagwito gatakiri nginya ritwa God knows your address na nikuga atiriri ino hindi mwaririe kanitha wetagwa Pagamam thini wa ibuku ria Revelation kana kuguririo 2:13 akimera atiriri ati nie ni njui kuria uikaraga na ni njui ku uikaraga nikuo mucukani akoragwo akite gituro na imagine Ngai akiuga uguo
nä njå wikaga kå rä a må cå nä wakä te gä tå ro no akamwä ra atä ndågatindä å kä maka nä njå macio mothe so ndauga atä Ngai nä oä address ya kwanyu Ngai nä oä gabara ga kwanyu tarä u koira må tingiumä ra nä aramenya iria rä tingä kinya thoko na nä rä o rä rä gä rä irwo so God knows your address. In other words, angĩbatara gũgũteithia ndarabatara kũrĩrĩria kwa ũrĩa arabatara kuga thiĩ ũkore nyambura watari ndwĩku yamenye ũrĩte ũkanĩte ciaia rĩmwe no ndamenye nĩ gatũra fulani ngwĩciria nĩ ciatuĩkĩte mũno no Ngai nĩoĩ address Ngai actually nginya ndangĩrigwo nĩ house number onakorwo ti nyandĩke hau onakorwo yatigarire ĩrĩa yandĩkĩtwo hĩndĩ ya census Ngai nĩoĩ gũkũ nĩkuo gwa Kamau na gwa Kamau ũrĩa ũrabatara ũteithio wa ũhonio gwa Kamau ũrĩa ũrabatara kĩndũ kĩna na twĩna mawĩra ma andũ aingĩ Ngai anateithia he wĩra ũheanagwo wa mũtumia warigagwo ciana ciake irĩrĩa kĩ na neighbor yake nake akiruga ageni metereirwo makirega guka riu hindi ino ararigwo ekwira ciana atia akigua kokoko murango-ini mutumia akeingira akuite bakuri cia irio tondu Ngai nio ya address yaku na ndari kundu atangitumana ni undu waku na ungithoma maandiko ni matuonagia in fact ibuku ria Atomo Acts chapter 17 verse 26 mariko mogate ati Ngai nio wombire andu othe kuma mundu umwe agicoka akimaigira mahinda na mihaka ya kuria magatura so it's not an accident wikorete kuuri na gutira makania ni njui rimwe ni turi kindu gituratire mundu korwo aruta wira town angiona maundu mega muno na noguo ungirona maitho ma nanja ni ukuna maundu mahana uguo no tamenya ona ku gutari ritwa Ngai ni akui na ndaguthaitha na ndakuhoera umuthi ndukehuthie na ndukae gwiciria wi kuraihu muno kundu Ngai atangikinya Ngai akinyaga nginya kuria weru utumaneire na nioi ni kuku na nie gukana nie gututeithia na nie gukana gukuhonokia he mundu wagiite Israeli hindi imwe etagwo Senakerib matuko-ini ma muthamaki wetagwo Hezekia akigia Israeli akamandikagira marua ma gutishana na mandiko mogaga kwanja hindi andikire marua Hezekia akioya marua macio akimatwara mbere ya Ngai akiuga Ngai riu nae riu withomere mundu gukĩnuma ni sawa no we no agikurume Ngai akiaria ciugo na ariria ciugo ndito muno akiuga mwire Senakerib werwo atiriri ndimũĩ ngamenya kuria aikaraga na ngamenya uria okaga na uria angicoka aicio akiuga atiri ngumwikira gibini maniuru no uria ng'ombe cia tene ndegwa ciekiragwo ibini maniuru akigwikira gibini maniuru ngugucie ngucokie kwanyu so Ngai nĩoĩ ona thũ ciaku angenda kũndiru nacio agicicokia nginya ku nä gweraga Hezekia ti otindo kimakio ri mundu akwandikira marua njui nginya kuria maikaraga na no njui njira iri ngihuthira ndimagucie ndimacokie ndimahundure macokete kwao muthenya wa umuthi ngwenda muthikiriria menye God knows our address riria bataire kwariria Manoa horo wa kumuhe mwana Ngai atumanire muraika akimukorwo hari ari riria batarire Mariamu amwaririe horo wa guciarwo kwa Jesu amukorire o haria ari riria bataire guthie kwaria na Ibrahimu amukorire gwa Ngai nio ya address yaku na no hoe kiumia giki githie guthiririkira kugia na mundu kuga na Ngai ni manio igwakwa Ngai agucerere Ngai akumirire na njira ya mwanya Ngai atume umenye nioi wabici yaku hari ekoragwo Ngai atume umenye nioi mawira mari urutaga no ria mahana Ngai atume kumenyekane kibanda giaku ni akiwe matuini o uguo kihana Ngai atume kumenyekane ati ciana ciaku nioi kuria ikoragwo na mawira mari urutaga no na kuria ithomagira Ngai atume kumenyekane nioi praise the Lord tondu tumana ndangĩhĩtia njĩra na Ngai ndangĩkwĩra Ngai ndangĩkorwo atĩ egũkaga gwaku athiĩ kwa neighbor it is very difficult ũndũ wa kana na nĩguo wa mũico Ngai akũũĩ nginya na mĩtugo yaku na nĩ wega kwarĩria mũthikĩrĩria ndĩmwĩre rĩmwe Ngai nĩ akiraga tataraona no nĩ wega ũmenye Ngai nĩoĩ mĩtugo yaku ũngĩthoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 6 maandiko maragia ũhoro wa ũrĩa andũ a thĩ atĩ maandiko moga andũ makĩingĩha na ukiambia guciarwo airetu athaka
nao ariũ a Ngai makiambia gukunu makiambia kugĩa na relationships nario na airĩtu aya athĩ nginya Ngai akiuga ngoro yakwa roho wakwa ndegũtũrania na mũndũ rĩngĩ tondu gwaciaragwo marimu na rĩmwe ndĩciagia maũndũ macio ngoga Ngai ateithie andũ na arĩa makuhĩrĩirie Ngai mũno tondu mũndũ no aume njoguo gũciarwo kamũndũ na hau gatuĩke kamũkora anointed kamũndũ gatiranyitĩka no kareka yũndũ giant ũthamaki-inĩ wa nduma Ngai ateithie na atũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no na akĩria verse 5 akiuga atĩrĩrĩ atĩ the inclination meciria ma mũndũ nĩ mahĩtana no verse 8 ĩkaria ũhoro wa mũndũ tofauti ĩkuga but Noah found favor Noah akĩamũkĩra gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai tondũ arĩ mũndũ mũthingu Ngai nĩoĩ mĩtugo itũ na nĩonaga na nĩatwĩciragia kũringana na ũrĩa mĩtugo itũ ĩhana Ngai nĩoĩ andũ arĩa mathiaga amwe makaingĩra maũndũ-inĩ ma mawaganu na gũtiramakania tondu rĩmwe unfortunately rĩngĩ twethamba rũcinĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga maũndũ marĩa andũ megwĩkaga no Ngai maũndũ macio nĩ akoragwo akĩmona onaga actually nginya imagination citũ aririe ibuku rĩa Timotheo 2 Timothy chapter 2 verse 19 akiuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai we nĩoĩ arĩa marĩ ake God knows those who are his so na ti andũ othe maugaga tũrĩ ake Ngai nĩoĩ nĩa makorwo marĩ kũringana na mĩikarĩre yao na ũrĩa matwaranaga na koguo ũrĩa kũhana mũndũ wa Ngai ndũgetĩkire maũndũ makũrute mũbango-inĩ wa Ngai wambĩrĩrie kũingĩra na mĩtugo ĩtaragocithia Mwathani tondu Ngai arĩmwe nĩ addressaga andũ akama address na mĩtugo yao he mũndũ hĩndĩ ĩmwe wandĩkĩirwo nĩ Paũlũ ũhoro wake akĩandĩkĩra Timotheo akiuga he mũndũ wĩtagwo Alexander mũhũri wa cuma na nĩangerire ngero nĩ ũkũimagine Mwathani akĩaria kũhĩtũkĩra ndungata yake Paũlũ akauga maũndũ ta macio rĩrĩa rĩngĩ akaria ũhoro wa mũthamaki akaria ũhoro wa mũndũ ta Daudi mũndũ wĩna ngoro ta yakwa akaria ũhoro wa andũ angĩ na akauga nao acio ti andũ ega Ngai nĩoĩ mĩtugo itũ na ihoya rĩakwa nĩ atĩ mĩtugo itũ ĩtwarane na ũrĩa Ngai endaga tondu ĩngĩtwarana na ũrĩa Ngai endaga Ngai atũmaga maũndũ makwagĩrĩre in fact maandĩko maugĩte atĩ Ngai angĩkenio nĩ mĩthiĩre ya mũndũ atũmaga nginya thũ ciake ciĩiguithanie nake so Ngai arotũma tũihũrwo nĩ ngoro ya kũiguithania na Ngai nĩgetha maũndũ marĩa matũrigicĩirie moke kũringana na mũbango wake ngwenda gũkĩrĩkia na kuga atĩrĩrĩ atĩ o ũrĩa wĩtagwo na eko wĩtagwo rĩtwa iritũ rĩtagwetĩkaga no yona kũrĩ andũ me marĩtwa matendaga andũ maigue makĩaria Ngai nĩakũĩ na rĩtwa rĩaku Ngai nĩoĩ kũrĩa wĩikaraga Ngai nĩoĩ destiny yaku na Ngai nĩoĩ mĩtugo yaku na Ngai arotuĩka ũteithio wa hakuhĩ harĩ mũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ona ũngĩriganĩra mabuku-inĩ ma thirikari kana mabuku-inĩ makwa nywĩra-inĩ hĩndĩ ya promotion kana mabuku-inĩ ma itũra gũtirĩ na mũndũ ririkana kũrĩga makauga aya nĩ mbura ona arĩa kendetagwo atĩa Ngai ndariganĩirwo nĩwe na Ngai nĩakũĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen kiugo kiu nĩ gĩathakara mũno rũcinĩ rũrũ Ngai arogocwo asante sana mũthikĩrĩria wa Muoroto FM nĩ twagĩkorwo na ihinda rĩega rĩa kũigua kiugo tũrĩ na Rev John Hanniel wa kuma kũrĩa Kenya Assemblies of God kũrĩa Matangi kũrĩa mwena wa Ruiro na mũthenya twagĩkorwo no atũruta maũndũ mana ma mwanya mũno ũgĩtwĩra Ngai nĩ atũĩ na twathoma harĩ ibuku-inĩ rĩa Isaia 43 atauga Ngai nĩ atũĩ na rĩtwa Ngai nĩ atũĩ na destiny citũ Ngai nĩ atũĩ na address kũrĩa tũikaraga ona nginya mawĩra-inĩ Ngai nĩ atũĩ kũrĩa tũtindaga ndakwĩra au ĩhithaga in fact andũ amwe ngĩthoma maandĩko kaigua Amos ũrĩa mũrĩmi Daudi ũrĩa mũthamaki amen so nĩoĩ marĩtwa maitũ na mĩtugo nakauga Paũlũ akaria ũhoro wa Paũlũ ũrĩa mũtũmwe akaria ũhoro wa mũndũ ũngĩ mũtumi wa njũa angĩ ũkaigua uga ng'ania mũrogi nĩ maũndũ macio mothe maandĩke Bibilia-inĩ Ngai nĩ atũĩ nĩ gĩathakara rũcinĩ tũgĩcokereria tuoe thimũ igĩrĩ ũkũrĩ kwa Muoroto FM nĩ kũrirũka tũrarirũka good morning kwa ihinda rĩrĩ ũnjĩtĩkĩrie ni tukiambia at least ingekuhurira rwimbo rumwe onawe ukimenye hata sisi tunakutambua na nitoi we mitambo-ini wetagwo Paul Waiganjo rwimbo rwetagwo nimenyete we Ngai wa ma hallelujah.
kuri kwa Muoroto FM. Good morning. Itikira nyambe ngomenyithie ciĩgie boresha maisha ndagĩka-inĩ ithathatũ ciũkĩte njoke ngonegererie mbeca na ndakwĩra andũ 22 ciringi 30 na mũhotani ũyũ wa ciringi 100. Oya thimũ yaku wĩingĩre kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill wĩkĩre 004600, wetio account wĩkĩre ndemwa emu na wetio amount wĩkĩre ciringi 99. Tigiti waku wa ciringi 99 ũkũmathĩra ciringi 100 na wakorwo wĩ gatagatĩ ka andũ a mbere 22 ũkĩamũkĩra ciringi 30 rũcinĩ rũrũ. Njoe thimũ ĩmwe peke yake coke tũingĩre. Muoroto FM Liroka, good morning. Liroka, good morning. Aya, mũtungatĩri na hakĩonekana ũmũthĩ twĩna ga challenge kidogo nĩguo no wega reke ngunegererie ndagĩka. Kiugo kĩu nĩ kĩega mũno nĩguo tũrĩkĩrĩrie tũcoke tũkorwo na ndagĩka njega cia mahoya na kũrathĩra mũthenya nĩguo na mũrato witũ wa Muoroto FM akiuga nĩ kumagara aumagare arĩ mũrathime. Amen. Nĩ wega Dr. Njoroge na mũthikĩrĩrie nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na gũtegera kĩo kĩa Ngai. In fact hĩndĩ ĩmwe Jesũ arĩirie andũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 Mathayo 3 nĩ aragia maũndũ maingĩ no gũthoma kuma verse 28:9 hau gũikũrũka akimera atĩrĩrĩ tũnyoni thũngũrũrũ akiuga thũngũrũrũ rĩ ciendagio thendi ĩmwe no akiuga gũtirĩ ona kamwe kagũaga atoĩ na akiuga ona njuĩrĩ cia mũtwe waku na ndirĩ ndona na kĩnyũthi ũyũ gũtara njuĩrĩ akiuga nĩoĩ nĩ cigana ena ithabu hihi tiga andũ arĩa na ũndũ wa wega wa Ngai magĩkucĩtie mĩaka wakora nyigacuĩre kamera kamwe ũguo ciro mahote gũtara no kawaida maandĩko mauga nginya njuĩrĩ iria ĩ mũtwe-inĩ waku Ngai nĩoĩ ithabu rĩayo o mũndũ rĩake na Ngai atu-identifyaga uniquely na nĩkĩo onaga ona kwĩ maũndũ ona kwa thirikari mamenyekaga ingĩhũra kĩrore gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhũra ta kĩu ũthiũ wakwa ũrĩa ũhana na kwĩ na andũ mangĩrwo tũhanaine he maũndũ thirikari ihotaga kũrora ikamenya mũndũ ũyũ nĩ ng'ania ũndũ Ngai akũmbĩte uniquely na koguo ũkiuga Ngai nĩoĩ mũndũ ndĩraria kĩrũ ndĩramenya tondũ ona angĩgĩkorwo tuge ndoĩ rĩtwa rĩaku no nĩ akĩrĩ ũĩ nĩoĩ njuĩrĩ yaku ĩigana atĩa koguo nĩ aramenya ndĩraria ũhoro wa Njoroge ũrĩa njuĩrĩ yake ĩkoragwo ĩ ngiri ta 5 kapici kamwe 5,200 you know so ngĩragua Ngai ndarĩ ũndũ witũ ona mwatoĩ ona situation nĩ atũĩ na situations citũ na amenya mũndũ ũcio mũrwaru nĩ amenya mũndũ ũcio ararigwo ciana irahingire thukuru irĩeki nĩ aramenya mũndũ ũcio ona arĩa maracakaya ũmũthĩ Ngai maũndũ macio mothe nĩ amwe na koguo tũkĩhoya ngwenda tũhoe wĩna wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ aramenya situation yakwa na Ngai haha nĩgetha address na tũkũmenya amenyaga akorwo na ũhoti wa kũndĩ na maũndũ macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. So no nyende tũgĩe na time tũhoe mũthikĩrĩria na twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tukai tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tũgũkena twamenya atĩ nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ ũtũĩ na maũndũ marĩa tũragerera ũtũĩ na destinies iria Ngai wakwa ũtũigĩire ũtũĩ na mĩtugo itũ ũtũĩ nginya kũrĩa tũikaraga ũtũĩ nginya ithabu rĩa njuĩrĩ iria ci thĩinĩ wa mĩtwe itũ Mwathani na nĩ ũtũĩ Ngai wakwa ona situations iria twĩkorwo twĩ thĩinĩ wacio na ndahoya nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Muoroto FM rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai o kĩrĩa angĩkorwo akĩgerera we ũĩ kũrĩa ikaraga Ngai ũmũcerere nĩ ndahoya ũhonio mĩciĩ-inĩ ũhonio kũrĩ andũ arĩa me thibitarĩ ũhonio Ngai wakwa wa njĩra mĩthemba yothe mĩrimũ ĩrĩa ikarĩire andũ aku Ngai wakwa na maũndũ maritũ mararia mbeca cia andũ aku Mwathani ona ũcio wĩ maithori-inĩ aturĩtie maru ararigwo ngaumĩrĩra naku we Ngai ũmũĩ nĩ ndahoya ũmũthĩ amũkĩre ũhonio na amũkĩre ũteithio wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũrathima wita muthenya wa utugi wa Ngai weekend ino riu ikiambiriria ihuritwo ni hinya muingi muno wa Mwathani Ngai urio tuwi ni aratongoria njira citu na makinya maitu ni twatangatha twina witikio ati ni turagacira ni turagirirwo ni maundu thiini wa ritwa rĩa Jesũ biashara nene na nini ni iramukira utugi munene aria marimaga migunda-ini mena maundu mekuona ma mwanya aria menjua kari Ngai wakwa ndahoya kuma umuthi mambiririe kuona utugi wa mwanya thiini wa ritwa rĩa Jesũ no ndariria kirathimo ona station ino ya Muoroto
FM kuria guothe mitambo yawe kinyaga mwathani ndahoya magirirwo ni maundu metikirike ni tondu wi Ngai mwega na ni utwenda ni twakihoka muthenya wo muthi moko-ini maku twithue turi makiria ma atoria to ni twene na muthamaki wa thamaki thiini wa ritwa ria Jesu mundu ikorwo ategeirwo mitego ni ngoma ni ngwenda kumiunanga na gutharuria na ndangathe ni makiria ya mutoria o ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Asante sana Reverend. Tafadhali ndugitikire woe mweke ucio ukinyita muthikiriria ugeni haria kanitha-ini muthenya wa Sunday agiuke tugithome hamwe. Amen. Muthikiriria ni wega muno ni tondu wa ona gututhikiriria na ngunyite ugeni kanitha-ini witu wa Kenya Assemblies of God Emmanuel Church kuria mwena wa Ruiru Matangi na toria ngugite ni ati Matangi mundu athia nginya handu etagwo Kimbo mwena wa Ruiru o hau ungioya nduthi kana taxi kana oe matatu umere urenda kumira stage etagwo KAG turi o hau barabara-ini ya Kimbo guthie Matangi. Ibada citu ciambagiria thaa 4 ya rucini na ni wega uke ukorwo hamwe na ithui na tugwatane even this Sunday. Actually this Sunday tuna special Sunday tondu tuna maundu turenda gwika ni undu wa ciana. Mwathani he kioneki atuhire gia kwakira ciana kanitha wao na ni twakangite na Sunday no twakorwo tukirikiriria maundu maiganona na turi o hau muyuthi wothe ungikorwo akiigua uhoro uyu na ego kumaeneo ma Kiambu na Hihi hakui Nairobi na kuria kungi umuthe twina mukesha munene muno wa ayuthi othe a Nairobi district na ona gikondu kiro wa Kenya Assemblies we munyiti ogeni kuria kanitha-ini wa KAG Umonja na Ngai arogoco ni tondu wa kuhe nafasi ya ukorwo minister youth iyo so ukatukorwo twi hamwe mukenesha-ini ucio wa worship experience na tuhoye twi hamwe na ndiretekia umuthi ayuthi no nimekwamukira roho mutheru na njira ya mwanya muno so Ngai arokurathima muthikiriria na atume muthenya ukwagirire hihi mundu gikorwo akienda kumenya ono horo wa kanitha itu makiria no turore Facebook KAG Emmanuel Church. God bless you. Asante. Document na namba yaku. Namba ya thimu 0727 473 170. Amen. God bless you. Asante urathimo muno ngeithiria yuthi akuria Umoja umuthi muthenya wa kiumia ungeithiria shirika akuria KAG na kundu othe ugugithiire Muoroto FM. Amen. Asante sana. Thank you muno. Etago Rev John Hanniel niwe tuma nake umuthi na umuthi ni twagikorwo tukimenya uria Ngai atoi. Ngai ni akoi na ritwa riaku, Ngai ni atoi na destiny yaku, Ngai ni akoi na kuria ukoragwo address yaku, Ngai ni akoi na mitugo yaku. Koguo umuthi ni twamenya ona ukiumagara ni uramenya ati Ngai ni akoi. Jamba ya mohoro mukuhe wa maina ari haha ni undu wa mohoro ma thinashara thutha ucio the Triple Alliance agikorwo makiingira itanamba kuma icinde ciaku nyambe ngunengere haha na ihenya ni cikare mondo-ini yaku ama namna gani ni kanyambe nguguthere ndru. Asante sana, congratulations. Ginyagia ni tugucemania ro haha hwaine thiini wa tuko wogoci haria tugugiuka riu tugoce Ngai ni undu wa maundu maria mothe kite kiumia giki no muthi no ngugiuka gugithoma testimony iria mugikoretwo mutumite na ni ndiretekia ati ni tukugoca hamwe o ndumwe na ni tugikorwo no tuko wa magegania uria Ngai agugithii na mbere na guthamaka gucerera andu ake na kumeka maundu mega. Ndire no ndungi ndigitie tucemanie hwaine kwa ihinda riri ugie na muthenya mwega murathime. Shalom shalom. Ndarora thaa kona ni thinashara cia rucini. Good morning. Mathaa ukimenyithio ni aikari a Nairobi County, jiji kuu, the capital city, aria maratwamukira kugerera 98.1 FM. 98.1 FM. Aya e oe, aya e oe, aya e oe, chesheni ya nyimbo thaka, Muoroto FM, mohoro maria matokonie, Muoroto FM, umemerekia wa gikiro kia iguru, Muoroto FM, gaka karasi na gocina, mirongo kenda na inyanya gaturumo imwe, Nairobi na Kiambu, Nyeri, Nakuru na Nyandarua.